Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ ngũkwĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũgũtinda kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Nĩ mwarĩkia na mũndũ gwĩtwo Wangũi wa Ngĩrĩce mena Kamau wa Kang'ethe. Reke rĩu tũingĩre kũu bado twĩna mũmbunge wa kaunti ĩno etagwo Honorable Jerry Maina, nĩwe twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio. Na tũkwaria maũndũ maingĩ mũno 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 megiĩ ũrĩa bũrũri ũhana na ũrĩa kũhana, na ĩkorwo na kĩũria kwenda ngũrĩrie kwĩ Jerry wakiri, to no wakiri nĩ ngũkũrĩria. Namba itũ ya SMS nĩ 22488. Nyambe ndĩmũgeithie, niĩ tũtiĩrĩgaine nake haha, twĩrĩgaine atarĩ athurwo macokete gũkahana Kamau. Niĩ nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũkũhonji kuma rĩrĩa watuĩkire mheshimiwa. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ũrĩ o kuo? Ĩĩ, ndĩrĩ o kuo. Yes. Ĩĩ, na wa mbere nyambe ngeithie andũ ma Kĩrĩnyaga, na makĩria mwĩroreri wa Inoro rũcinĩ. Nĩ wega mũno nĩ kũnjĩta getha twarangie merĩ mathatũ. Kũhana atĩa? Bũrũri ũhana atĩa? Ũrona kũhana atĩa? Maũndũ matirathiĩ wega, na ngwĩciria nĩ tũrona nginya andũ magĩcokanĩria, tũgakĩona maũndũ ma thibitarĩ ya Nairobi, the Nairobi Hospital, tukona ũrĩa economy ĩhana, tukona wagi wa mawĩra, na tukona nginya ũrĩa SHA ĩtararuta wĩra, tukona andũ makĩingĩrĩrio thibitarĩ-inĩ, tukona atumia Linda Mama kuma yeherio, makĩhingĩrĩrio Mama Lucy Hospital. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere, na twatigia mwaka na mĩeri mĩnini mũno, tũingĩre gĩthurano-inĩ. Hena maũndũ makoretwo magĩkĩyumĩria na tũgũkorwo tũkĩmarikĩria. Twĩna ndagĩka kĩndũ 30 na kĩndũ ũguo tũkĩgeria gũcihũthĩra na tũteng'erie mũno. Gĩtũmi ona kĩa nyambe ngwĩte nĩ ndĩra hena marũa marandĩkĩtwo, na marũa mau marana gatarĩ mara addressĩtwo, na ũgĩcoka ũkĩandĩka social media ta harĩ na gathĩna gatagatĩ gaku na SG wa kĩama gĩaku gwĩtwo Malala. No nyende ũtherie nĩgetha andũ manyite the correct version, no miugĩte nĩ ĩkoragwo ĩ njega arĩ we handũ ha ithuĩ kugaga atĩ kũrecirio kũrerwo. Yeah. Wa mbere ngwĩciria statement ĩrĩa ndandĩkire, ndianongerera kana ngĩrutaruta ũndũ ũrĩa ndendaga kuga, na nĩ ũndũ ta thaa ici gĩthĩnji ũngĩũka kana ũthiĩ ũcerere mũndũ gwake mũciĩ, nĩ mĩtugo mĩega ũmũrie no korwo harĩa angĩteithia, harĩa ũngĩteithia, harĩa ũngĩona gĩkombe, harĩa ũngĩona thani, handũ ha gũthiĩ kũingĩra tu kũndũ guothe ũgĩcaragia. Na ndinauga nĩ mandatory, no ndauga nĩ mĩtugo mĩega ĩtagwo good practice, nĩ ũndũ yonanagia nkorwo nĩ tũrathiĩ thabarĩ ĩmwe rĩ, it is a show of good faith, na nĩkĩo wonire ndandĩka ũguo ndandĩka. Na ngwĩciria nĩ ũndũ nĩ ndaugire nĩ ũndũ warĩ mwarĩrĩrie hau kabere maita maigana ũna. Koguo ngĩona nĩ contempt kana kwagĩra atongoria arĩa mathurĩtwo, Kirinyaga County, na arĩa marũgamaga na His Excellency Rigathĩ wa Gachagua, gĩtĩo na kwenda kũrehe haro na ngucanio itarĩ na magũrũ, nĩ ũndũ nĩ ũru mũno. Ta niĩ ona ni ndĩngĩtũmwo nĩ His Excellency Rigathĩ wa Gachagua Kakamega, mũndũ wa mbere kũhũrĩra thimũ nĩ Malala ndĩmũrie, gũkũ gũthiaga atĩa, nĩ ha ndĩngĩona ũna na nũ ndĩngĩarĩria gũkũ, nĩ ũndũ ndũngĩkĩmenya maũndũ mothe, na ndũngĩkĩruta mawĩra mothe. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, Malala ndakũrĩtie atanatwara some of andũ amwe kũrĩa kwĩ Gachagua? Ona ndinauga nĩ kũrio, kuga tu it is a show of good faith, na nikio ndauga nĩ mĩtugo mĩega. It is not mandatory. Mandatory nĩ kuga atĩrĩrĩ, no nginya. Nĩ ũndũ ti niĩ watho na kĩama nĩ kĩa andũ makĩrĩnyaga, kĩama nĩ kĩa andũ a Kenya othe arĩa mekwenda kũingĩra, no it is a show of good faith, nĩ mĩtugo mĩega tu. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩretirwo show ĩno, ndĩretirwo na ndĩramenya nĩwe ũrani host, koguo ona ndoka kĩroko nĩ ngũkorire harĩa, ndakũgeithia, twaranĩria, nĩ ũndũ tiguo atĩ kũrĩ na ũndũ twĩhithanĩire kana kahiũ nyitĩte thutha wakwa, ndĩrenda gũkahũthĩra. Koguo nĩ mĩtugo mĩega. Na ngwĩciria angĩkorwo tũrathiĩ thabarĩ ĩmwe, nĩ wega ta atongoria kũrutithania wĩra hamwe, getha gũtigakorwo kwĩna ngucanio, nĩ ũndũ public perception is everything. Haya, rĩu thũ cia kĩama kĩa DCP, tondũ nĩ kũrĩ arata, thũ citikuoya kanya gaka cigo mwĩna mũgayũkano? Wa mbere ngwĩciria gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na independence of thought, nĩ ũndũ ciama nĩ democracy na Kenya ti dictatorship. Na hĩndĩ ĩrĩa ndanyitaga mbaru Rigathĩ wa Gachagua, onake nĩoĩ atĩ Jane Njeri wa Maina aka Gaceri gaitũ nĩ mũirĩtu ũrĩ meciria make, na hĩndĩ ĩrĩa angĩona maũndũ nĩ marahĩtana nĩ ekwaria. Na ningĩ nĩ ndaugire kwĩ ũndũ twĩtaga paper trail. Paper trail nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwĩna ũndũ on record ũngĩkorwo ũkĩcokererwo in case gũkorwo na ũndũ ũngĩ Ũgũkorwo ũgĩũka na hĩndĩ ĩrĩa twarĩ thirikari-inĩ, andũ nĩ manjũragia, na nginya interview-inĩ nĩ njũragio, "Gaceri, ĩ mũkĩhĩtũkia maũndũ ma SHA ndwaririe, mũkĩhĩtũkia maũndũ ma housing levy ndwanaria?" No nĩ ndarĩtie internally na ngaria for a very long time, no andũ matingĩmenya nĩ ũndũ ndongoragia, andũ matingĩmenya ndaria internally. Koguo nĩkĩo ndendire gũ put it on record as a point of reference, nĩ ũndũ no thũre mũno gũkorwo atĩ andũ arĩa ndũgamagĩrĩra kana arĩa no korwo hihi ndongoragia matiramenya ũrĩa maũndũ marathiĩ, na hĩndĩ ĩrĩa marĩhĩtana nĩ marĩnjũria atĩrĩrĩ, "Gaceri, ndwanaria?" Ndĩmere aca, ĩ nĩ ndarĩtie internally. Koguo nĩ ndendaga gũkorwo na paper trail na kuga atĩrĩrĩ, haha twakinya rĩ, reke tũheane itĩo, gũtigakorwo taguo tũrenda kũrehe ngucanio Nĩguo, nĩguo. kĩama-inĩ. Ha thĩinĩ wa studio tũgwo ndakwĩra mwĩrorete na mũndũ ũgwĩtwo Kirinyaga woman rep kana maitũ wa kaunti ĩno ya Kirinyaga, etagwo Honorable Jerry wa Maina kana Jerry Maina, nĩwe twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio, na tũraria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũrĩa bũrũri ũhana. Nĩ twarĩrĩria ndeto ĩno nĩ yathira rĩu, now it's settled, eh? Nĩ tũke ũhoro wa nĩ ũkoretwo nĩ ũkũgweta atĩ nĩ ũiguĩte irumi, ũkaigua mwena ũkĩrumana no ũkĩrumana, no nĩ kũigua your general feel as a mũtongoria mwĩthĩ na mũtongoria bado ũhetwo gĩtĩo na nĩwe wakiri, yes. Wa mbere njuge o mũndũ nĩ arĩ their style of politics kana ũrĩa ekaga siasa ciake. Na niĩ ngwĩciria nĩ ngeragia mũno kũ minimize irumi ciaca-inĩ, na ngageria mũno gũkorwo objective. No rĩmwe mũndũ ta mũndũ tu nĩ arakaraga kana no korwo hihi akaigua kiugo gĩaikio nake agagĩikia. Na ngwĩciria hau nĩho tũkinyĩte ciaca-inĩ na nĩ gũgũthũka, Kamau. Ona mũthenya njĩta Kamau no ngwĩtĩka. Nĩ ngũrĩha Nĩ thirĩ ũkũrĩha ũcio. thirĩ. Nĩ ngũrĩha thirĩ ũcio. Ehe. No gũgũthũka, no ta kũngĩthũka tũkĩrora gĩthurano-inĩ. Gĩthĩnji no nĩ gũgũthũka ũguo tũrathiĩ, nĩ ũndũ nĩ gũgũkorwo na very high temperatures cikwambatĩra mũno mũno makĩria. Na o ũrĩa tũrathiĩ ũmenye noguo president arona ta ategũcoka gĩtĩ-inĩ, koguo nake rĩmwe nĩ ekũigua arakara nĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, na ngwĩciria getha akiuge maũndũ macio rĩ, ona ũndũ ũrĩa wamũhutirie mũno nĩ ũndũ wa the Nairobi Hospital, na nĩ njũĩ ũrĩa operataga. Ũngiuga ũndũ no ũkorwo ũrakuhĩrĩria nama kana ũndũ wa ma, nĩ wonaga character yake yaumĩra ũguo rĩu tũronire yayumĩria mũthenya wa ira. Na tũririkane atĩrĩrĩ, mũndũ ta Rigathĩ wa Gachagua ndarĩ wabici, mũndũ ta Rigathĩ wa Gachagua ndaikarĩire kana ndara hold any constitutional office. Thaa ici president nĩwe aikarĩire gĩtĩ ta mũtongoria wa bũrũri, ta commander in chief of the armed forces. Koguo ena responsibility nginya gĩkatiba gũkorwo atĩ nĩ symbol ya unity, na nĩ arahakikisha atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa aya angĩ menda gũthiĩ lũrĩ, nĩ arageria ta mũtongoria wa bũrũri, nĩ ũndũ the presidency no nginya ĩheo gĩtĩo na no nginya amĩheithie gĩtĩo. No ndikwenda kwaria mũno ndeto icio, nĩ ndigwĩciria ona gũcokanĩria nĩkuo kũrarĩ kũrikĩru mũno. Ngwĩciria the thing behind it ĩrarĩ ũndũ ũcio wa the Nairobi Hospital. Hena allegations, na tondũ wĩ wakiri no nyende kũigua your opinion, eh? Kũrĩa hena allegations cia atĩ he mũndũ woraganire na he mũirĩtu wahirirwo ihu na agĩcoka akĩũragwo. Such allegations wagĩrĩire gwĩka atĩa, kana cia, what should we do in such a case? Wa mbere nĩ gũkoragwo na borithi, police station, wambaga ũgathiĩ ũkahũra riboti, mageka investigation kana ũthuthuria, bairo ĩgatũmwo kũrĩ office of the director of public prosecution, arabu rĩu maka recommend charges, mũndũ ũcio agatwarwo igoti-inĩ kana a court of law. Na ngwĩciria president nĩ mũndũ wa gĩkĩro kĩnene mũno, angĩkorwo maũndũ macio nĩ mahanĩkire rĩ, ena capacity ya gũkorwo on a point of interest, akĩhakikisha no korwo nĩ araheana directives ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio. Ti maũndũ ũngĩarĩrĩria on the roadside as a pedestrian conversation, nĩ ũndũ kũraga mũndũ nĩ ũndũ it is a capital offense kũringana na watho witũ wa Kenya na katiba na penal code ya Kenya. Koguo kuona akĩarĩria maũndũ macio nĩ kuga ona ndigwĩciria onake nĩ arametĩkia, nĩ ũndũ korwo nĩ arametĩkia na nĩ tũĩ ũrĩa athũrĩte Rigathĩ wa Gachagua, nĩ angĩrĩ muoyu ikinya kuhakikisha atĩ nĩ aramũthumbũra na macira ta macio. Haya, fair enough. Haya, reke tũke rĩu maũndũ mangĩ mena bata ũgwetete. Nĩ ũratwarire mswada mbunge ũkĩenda watho wĩgiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũberegenywo na ũthondekwo wegega, nĩyo Health Amendment Bill. Ta twĩre nĩkĩ ũrenda gĩkinyanĩrio nĩ watho ũcio. Yeah. Wa mbere, Gĩthĩnji, watho ũcio ndatwarire ndathura ũguo immediately after I was sworn in, na nĩ wone ũrĩa mawatho ma private members, nĩ kũrĩ private bill na nĩ kũrĩ bill cia thirikari, no wone ũrĩa maikaraga mangĩgakinya harĩa watho ũyũ ũkinyĩte, na ũkinyĩte the third reading. Na watho ũyũ ũrarĩrĩria maũndũ merĩ, ũramend section 7 na 4. Seven Na and four. ũrambĩrĩria ũrarĩrĩria ũhoro wa detention of dead bodies, kana kũnyita mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ kana mocarĩ-inĩ, na ũrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ ahurũka, famĩlĩ yake nĩ mwathiĩ mweka kĩndũ twĩtaga assessment kana gũthuthuria, nĩ mwona nĩma kwĩna mbiri ya tigo na ndangĩhota kũrĩha, thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthondeka a fund kana kĩgĩna, setting aside ya gũkĩta for those issues, mwĩrĩ ũkarekererio, family ĩkahota gũthika kana kũhurũkia. Na it is African custom, mwĩrĩ wa mũndũ, no andũ no mauge ndũngĩendio ũgĩe mbeca nĩguo magoti ma Kenya maugĩte, no it has sentimental value. Sentimental value nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio emotionally kũrĩ we ũrĩ nĩ ũndũ mũritũ mũno na ndũngĩtarĩka mbeca, nĩ ũndũ nĩ mũndũ wendete, na gũtirĩ mũthenya okorwo no korwo nĩ mami wanyu kana baba wanyu, kana mwana waku kana your sister or brother kana any relative, value ĩyo ya kũmwenda ĩngĩ quantify into money, gũtirĩ hĩndũ ũngiuga nĩ ndathima ũrĩa Gaceri arendete kana endete baba wao na no njuge ĩgũkinyia bilioni 2 kana 5. Koguo onokorwo ndũngĩendio ũgĩe mbeca rĩ, it has sentimental value. Na nĩ ũndũ wa customs citũ ta Africans. Ũndũ wa kerĩ, watho ũcio nĩ ũrauga atĩrĩrĩ, reku mũndũ athiĩ thibitarĩ akĩtia ũrigitani wa emergency services, ambe aheo ũrigitani ũcio atanetio mbeca. Nĩ tuonire hĩndĩ ĩrĩa mwana ũrĩa atwarĩtwo kũrĩa KNH, nĩ tũraririkana ũrĩa arĩ na fork, jembe kana icembe, kĩongo, na mwana ũcio mami wake agire ciringi 20,000, na nĩ ciagaga ona ngiri ona 500. Mwana ũcio akĩaga kũheo emergency services. Imagine ndagĩtarĩ macoete Hippocratic oath ya kũgitĩra mũtũrĩre wa mũndũ, makiona mwana mũnini warĩ ona ndahĩtũkĩtie mĩaka 9, mwana ũcio akĩaga kũheo ũrigitani, agĩtuĩka wa kũhurũka. Emergency services nĩ emergency irio, nĩ services iria ũheagwo getha ndũkahurũke. Koguo waima mũndũ rĩ, nĩ ũndũ nĩ mbeca ũracaria rĩ, no ko mũndũ ũcio nĩ mũtino wa barabara wahanĩka, arehwo nĩ strangers, thimũ yake ona matirĩ na password. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, it is illegal kana ũkorwo mũgarũ wa watho kũima mũndũ emergency services kana kũ retain mũndũ ũrĩa ahurũkĩte thibitarĩ-inĩ thutha wa ũrigitani. Haya, koguo rĩu twĩ third reading, koguo yahĩtũka no gũcainwo? Third reading ĩkagwo atĩrĩrĩ, third reading nĩ kũnagwo na committee stage, committee of the whole house, harĩa ambunge arĩa marenda kũrehe ũgarũrũku wa watho-inĩ ũyũ megũkorwo makĩrehe, na tũthome clause by clause. Twarĩkia rĩ, chair nĩ ũndũ no speaker ikũrũkaga aga chair the committee of the whole house, chair agacoka harĩa akariboti ta ũrĩa gwathiĩ na mbere committee of the whole house, then ũgathomwo third reading, andũ mauga yĩ yĩ nĩ kũhĩtũkia watho May mbunge. the, of the opinion. Yes. Ehe. Watho ũcio wahĩtũka rĩ, ũgũtũmwo Senate, nĩ ũndũ igoti nĩ rĩaugire, the Court of Appeal, mawatho mothe no nginya mahĩtũkio both houses of parliament, kuria njikaraga na kuria Senator Kamau Murango aikaraga. Koguo ndarĩkia ngatũmĩra watho ũcio Senator Kamau Murango getha hakikisha nĩ acukuma kũrĩa Senate ũhĩtũkio. Nĩ tũracukuma mũno nĩ ũndũ wa timelines, nĩ tũĩ bunge nĩ ĩrathiĩ on recess nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa kĩrĩũka next year, na ndakwĩra private members bill nĩ ciĩgucagia mũno. Koguo nĩ ndĩrageria mũno kũlobby na kwaria na atongoria arĩa magĩikaraga House Business Committee, speaker na majority leader, nĩ ũndũ no nginya warie nao getha mahakikishe bill ĩyo nĩ ma prioritize. Na nĩ ũndũ ũrahutia mwananchi na njĩra nene mũno, na no nyende tuge atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe angĩgakua thibitarĩ, bill yakua angĩkorwo nĩ thibitarĩ ya mũingĩ, ona no nyende muongerere kaũndũ akarĩhũrwo, ĩkarĩhwo, tũkarĩha ithuĩ twĩ muoyo, tũkarĩha. Imagine family ĩkuĩrĩirwo nĩ mũndũ, mũracoka mũrenda yendie kĩrĩa ĩrarĩ nakĩo nĩgetha mũndũ ũyũ arĩhĩrwo mbirũ ya twamatiga ha, twamatiga matarĩ na mũndũ wao. Na rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ ũrarĩ breadwinner, mũcoke ningĩ mũmuongerere mũrigo ũngĩ wa kũrĩha bill. I think nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna humanity kidogo. Ĩ, nĩ twagĩrĩirwo tũkorwo na humanity na cira ũcio kana watho Watho, ũcio ndĩũrehete nĩ ũndũ wa macira ndarutĩte ndĩtanathuro ta mũmbunge, pro bono cases, na kwĩna cira wa mwanake etagwo Kevin. Bill ĩyo kwanza nĩwe atũmire ngorwo very inspired na ngĩigua mũno no nginya ndĩmĩke consistently, ona yakorwo na many challenges, ngiuga no nginya ndĩmĩsukume. Mwanake ũcio agĩire accident akĩhurũka along Thika Road. No atanahurũka rĩ, nĩ ambĩte agatwarwo thibitarĩ, akaheo ũrigitani na emergency services, aka accrue bill ya kuma mirioni 1.2 gũthiĩ na igũrũ. Mami wake ahũragĩra o mũthenya akĩrĩra. Twathiĩ igoti-inĩ, twaikarire igoti-inĩ mĩeri 8 mwanake ũcio atanahurũkio. Na nĩ kĩeha mũno, nĩ ndaiguire ruo rwa bamĩrĩ ĩyo taguo arĩ mũndũ witũ, taguo Kevin ndamũĩ, kũririkana ũrĩa mamu wake anjĩraga kũnjarĩria hingo ciothe igoti-inĩ, ngamwĩra aca, cira ndũne ndũne ũmũthĩ tũtinona ũtheri cira-inĩ. Na andũ acio thibitarĩ wa KU Referral Hospital nĩ wathiĩte ũgeka ũthuthuria, ũkona nĩma ona harĩa maikaraga nĩ handũ mahetwo, matirĩ nginya mũgũnda, gũtirĩ kĩndũ mangĩendia. Harambĩ nĩ mekĩte, mageta neighbors, mageta arata, mbeca ikarutwo nginya arĩa mararuta makaga cia kũmahe rĩngĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa nĩma nĩma weka maũndũ macio mothe rĩ, na nĩ ũrona ũrĩa bamĩrĩ ĩragirĩka rĩ, ũgacoka ũkahingĩrĩria mwĩrĩ wa mwana ta ũcio rĩ, na makĩria mwanake ũcio ona ahingĩrĩirio mocarĩ-inĩ no yetaraga bill, tiguo marũgamagia. Koguo ona nĩguo ũrongerera ruo kũrĩ bamĩrĩ, wa mbere rwa gũkuĩrwo, rwa bill, na ũkamongerera ĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa wa detain mwĩrĩ Ndacoke rĩu ũmenye wa na mũndũ meka ũcio. harambĩ merutania kĩrĩa gĩothe marĩ rĩ, wamatiga ningĩ na thĩna mũkĩru. So I think Ona mũirĩtu athomaga university, akime university. Nĩ nderwo ngũgeithio nĩ mũndũ gwĩtwo Karuri wa Baragwĩ, korwo nĩ harĩa Rwambiti. Rwambiti nĩ ũkũhona? Ĩĩ, nĩ ndageithĩka mũno, Karuri nĩ ndĩmũĩ. Ĩĩ, andũ a kũndũ gwĩtagwo ndona kumbe kumbe rĩu kwanyu rĩ, kwanyu nĩ Kangoco, ũcoke na thutha Kĩbĩrĩgwĩ. Ĩĩ, gwitũ nĩ rĩrĩ nĩwona thutha wa Kĩbĩrĩgwĩ hanini hau. Kĩbũrũ. Ĩhĩ, hau mũgumo, nĩ harĩa mũgumo warĩ mũnene mũno. Ĩĩ, mũgumo ndawona. Ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa wa watemirwo Bara ĩgĩakwo. Arĩa matemire matinaikara mũno. Haiya. Njiguaga mũtĩ mũgumo ndũtemagwo oro ũguo. Ĩĩ, mũgumo ndũtemagwo oro ũguo. Haya, koguo we wĩ wa ndia? Ĩĩ, niĩ ndĩ wa ndia. Ĩĩ, Kĩrĩnyaga kũhana atĩa? Tondũ kwĩ andũ maraiga atĩrĩrĩ, kwĩna andũ magayũkanĩte, kwĩna andũ a Gaceri na Mũrango na kwĩna andũ angĩ a mũndũ ũngĩ kĩama-inĩ kĩa DCP. Andũ makoria atĩrĩrĩ, what will happen? Na kũratuĩka atĩrĩ, na ndakunyĩrwo nĩ kanyoni gakwa, Gaceri nĩ one of the soldiers tũtangĩenda kũ lose kĩama-inĩ kĩa DCP, nĩguo nderwo ngwĩre. Wa mbere, gũtirĩ kũndũ ndĩngĩthiĩ kĩama-inĩ kĩa DCP. Nĩ ndĩronire ngĩtwo gatekeeper, no ngwĩciria nĩ guardian, nĩguo mara confuse marĩtwa. Nĩ nĩ njikaraga hau ngĩona nũ ũrenda gũthũkia kĩama, nũ ũtũmĩtwo nĩ thirikari, na nũ arenda gũkunyanĩra Rigathĩ wa Gachagua. Koguo hau gũtirĩ handũ ndĩngiuma, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa waheo wĩra ũrute, no nginya ũrute nginya mũthia. Na makĩria njuge Kĩrĩnyaga ndingiuga nĩ kũgayũkanĩte, nĩ ũndũ andũ arĩa njũĩ marugamaga na Rigathĩ wa Gachagua na arĩa maugĩte openly, no korwo kwĩnao metereire gũgoka, nĩ Jane Njeri wa Maina, nĩ kũrĩ na MCA Mathenge wa Baragwe, nĩ kũrĩ na Senator Kamau wa Mũrango. Arĩa marokire rĩ, matirĩ mareyumũkania kũu nja makauga, no arĩa makoretwo ho na arĩa meho, arĩa njũĩ ndĩngiuga thaa ici nĩ acio atatũ arĩa athure. Acio angĩ arĩa megũka rĩ, kĩama nĩ kĩa Wanjikũ, kĩama ti gitũ, kĩama ti kĩa Gaceri, nĩ ũndũ Gaceri arĩ ona kura ĩmwe. Na ningĩ Kĩrĩnyaga rĩ, nĩ tũrenda kĩama kĩu gĩkorwo na rugarĩ mũingĩ. Koguo arĩa megũka nĩ moke, nĩ tũmetereire. Wanjikũ nĩ aramenya no akoretwo akĩrĩa thirikari nĩ akirĩte. Wanjikũ nĩ aramenya nũ ũhenanagia. Wanjikũ nĩ aramenya mũici nũ, na Wanjikũ wa Kĩrĩnyaga nĩ mũgĩ, ti mũndũ atĩ ũngĩgĩkua oro ũguo. Kuma rĩu wathurwo, wanjĩra he maũndũ wekaga nginya hĩndĩ ĩrĩa warĩ wakiri ũgĩteithĩrĩria andũ. Nĩ mathĩna marĩkũ identifyĩte me Kĩrĩnyaga, hihi ona ũngĩtara atĩrĩrĩ, leadership yothe Wanjikũ wa Kĩrĩnyaga angĩenda gũcoverwo mathĩna mau, no aigua akenete, whoever becomes the leader? Wa mbere ngwĩciria kwĩna thĩna wa ũwakiri kana ũtongoria-inĩ. Ũtongoria-inĩ. Ũtongoria-inĩ, wa mbere thĩna wa thibitarĩ citũ. Thibitarĩ citũ itirĩ na ndawa. na itirĩ na equipment na itirĩ staffed. Koguo nĩ thiaga rĩmwe nginya ngerwo Gaceri tũrehere ndawa, nĩ ũndũ rĩmwe Wanjikũ ndangĩkĩmenya nĩ twa devolvire healthcare system na mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũrora maũndũ macio nĩ governor. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa gũkorwo na iganda, kĩganda kĩa nyanya ta rĩu kũrĩa mwena wa Kangai na mwena wa Ndia andũ nĩ marĩmaga nyanya mũno, no wakora nyanya icio rĩ, nĩ ũndũ tũtirĩ na kĩganda kũndũ andũ mangĩthiĩ meke value addition kana twĩke processing rĩ, makoragwo rĩmwe magĩte nĩ ũndũ bei nĩ ĩgũire mũno. Na ũgakora rĩmwe nginya nĩ ũndũ wa ũrĩa bara ithũkĩte matirahota kumĩria thoko on time. Koguo iganda ta icio nĩ tũkwenda tuone. Kĩrĩnyaga ũririkane nĩ kũrĩmagwo nginya mũcere, na kwĩna bado thĩna wa title deeds mwena wa kũrĩa South Ngariama. Ngariama, ndanaigua ũhoro ũcio. Na andũ nginya thaa ici matirĩ maraheo title deeds. Nĩ ndĩrahoete statement ĩyo bunge na ngwĩciria mĩbango ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere getha andũ ma South Ngariama maheo title deeds. Ningĩ Kĩrĩnyaga nĩ kaunti ya ũrĩmi, koguo nĩ wega tũgacĩrie iganda citũ. Okorwo nĩ kahũa gaitũ rĩ, reku twethere direct market. Senator Kamau wa Mũrango nĩ ara sponsire coffee bill, na ĩrahĩtũka kũrĩa Senate na National Assembly kũrĩa njikaraga, na rĩu nĩ ĩracainirwo nĩ president ũkorwo watho ũkĩnyitĩrĩra arĩmi ma kahũa. Ningĩ Kĩrĩnyaga kaunti rĩ, nĩ tũrĩmaga ngandamia, na ngandamia nĩ ũndũ wa the AFA Act, Cap 43, nĩ ũkoraga rĩmwe nĩ ũndũ watho ũcio nĩ ũgirĩtie andũ mendie nja in shell. Ũgakora atĩ arĩmi matirahota kũ negotiate kana gũkorwo makĩheo mbei ĩrĩa ĩbatara ĩrabataranio Na kũheo ndĩkĩiguaga kana atĩrĩ- guaranteed minimum return. Ngĩigua atĩ natigo gũtinia ici gwitũ Kĩambu twĩtaga nguta, ngandania tũcitaga nguta, kwanyu mũcitaga ngandania ĩ? Ĩ. Na makadamia ĩ, ũkaigua atĩrĩrĩ, wendia in shell rĩ, ĩyo ngandania rĩ, China makagũra nyingĩ, waruta rĩ, makanyihanyihia kĩrĩa marenda kũgũra. What do you do in such a situation? Ĩhĩ, ti kũnyihanyihia. Ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa gĩkĩte rĩ, kwĩna cartel ithondeketwo kana ikoretwo ho igĩ control bei ya macadamia. Koguo hĩndĩ ĩrĩa magiria mũrĩmi kĩndũ gĩaku, okorwo nĩwe werĩmĩra rĩ, reku ũthiĩ ũnegotiate wendie mbei ĩrĩa ũrenda kwendia. Ũkĩgirio kũngĩkorwo na watho ũragiria rĩ, watho ũcio ũrakũ limit ku exercise right yaku under the economic rights cia Kenya. Kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo we nĩ ũgũthiĩ wone ũraheo mbei ya 30 na woe rĩ, nĩwe ũweyendera na no ũhote ku export. Angĩkorwo waheo mbei ya 150 rĩ, nĩ ũkũhota ku export. Koguo ndigwĩciria, ngwĩciria nĩ situation kana propaganda ĩkoretwo ĩthondeketwo nĩ andũ arĩa mara process macadamia getha makorwo magĩ contain ũrĩa ngandamia irendio, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi ahota ku export kĩndũ gĩake rĩ, nĩwe kũmenya kana mbei nĩ njega, kana niĩ ngwendia gũkũ Kenya kana ngwendia nja. Koguo reku mũrĩmi ahingũrĩrwo, reku watho ũcio ũkorwo kĩamendo getha tũkorwo na guaranteed minimum return, mũndũ akendia mbei ĩrĩa arona nĩ njega thoko-inĩ. Haya, he andũ marandũma maranjĩra atĩ Njoroge geithia Gaceri mũno, no mwĩre nĩ tũmwendete mũno na athiĩ na mbere na ũcio araruta, no aririkane kũndũ gwĩtagwo Kajiji Center. Kajiji Center nĩkũ? Kajiji kana Kajiji? Aruga andĩkĩte Tekunya nĩ ũrĩa Kajeje andĩkĩte. Kajeje Center, aririkane he ũndũ atwĩrĩire andũ a Kajeje na ndakaime kuu atarĩtie ũhoro wa Kajiji. Kajeje. Nĩ Kajiji kana Nĩ nĩ Kajiji? Kajiji, Tekunya nĩ ũrĩa andĩkĩte. Kajinji andĩkĩte rĩu, ndona rĩu andĩkĩte Kajiji, Kajiji Center. Njoroge hau ĩyo ĩyo ĩ hau kĩanda. Njoroge geithia Gaceri. Oh. Kajiji Center nĩ kuga atĩa na nĩkũ kũu? Nĩ Kajiji, nĩ mwena wa Mwea. Nĩkĩ kwarĩ? Tondũ aranjĩra nĩkĩ anjĩrete he ũndũ wa Ta merĩire. mwĩre atwĩre rĩngĩ. Ta ona ĩ, reke ndĩmũrie tondũ Mwĩre rĩrĩ atwĩre. ithuĩ nduona tũthomaga message iria ciandĩkĩtwo haha tondũ we are accountable to our viewer. Haha he kĩndũ kĩngĩ ndacoka nderwo ĩ, nĩ ũkuona ta tũgakinya handũ bũrũri wa Kenya tũrũmagĩrĩre watho, especially nginya kũrĩ kuma leadership nginya kwĩ mwananchi wa kawaida. Ngwĩciria no nginya onake Wanjikũ acenjie atongoria arĩa athuraga. Angĩkorwo Wanjikũ mũndũ nĩ egũikara thirikari-inĩ, akorwo hĩndĩ ĩrĩa Wanjikũ arahinyĩrĩrio no gũkira akirĩte, no korwo hihi akĩhetwo wĩra wa thirikari, no koguo nĩ arakĩhũna, koguo ara girĩkĩra nda yake, na hĩndĩ ĩrĩa akinya gĩthurano rĩ, agoka akahe Wanjikũ 200, 300, Wanjikũ akariganĩrwo maũndũ macio mothe, agathura mũndũ ũcio. Koguo na ithuĩ rĩ, atongoria aya tiguo mathuragwo ina vacuum, mathuragwo nĩ andũ. Ta rĩu niĩ andũ makĩrĩnyaga nĩ gũthura mathurire makĩhe Wĩigĩrĩrĩki na makihe makihe kĩrĩa makihe mandate ya kũruta wĩra ndĩ mũirĩtu mũnini, nĩ ũndũ ndakoretwo ndauma thukuru. Na nĩ njugaga atĩrĩrĩ, ũroraga maũndũ mathatũ kũrĩ mũtongoria. Wa mbere nĩ intelligence, kana mũndũ ũcio nĩ mũgĩ, no arie. Kũrĩa mbunge gũtiaragio Gĩkũyũ. Ndĩronete mũrata ũngĩ witũ athire, acokire kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ, akiuga atĩ maheagwo mathaa ma kwaria Gĩkũyũ. Kũrĩa gũtiaragio Gĩkũyũ, no waririe Gĩthweri kana Gĩthũngũ. Koguo mũmbunge ũcio rĩ ũrathura rĩ, nĩ mũndũ mũgĩ ũngĩthiĩ atarĩrie maũndũ, nĩ mũndũ angĩthiĩ represent andũ mbunge. Wa kerĩ, mũndũ ũcio nĩ passionate, nĩ arerutĩra wĩra-inĩ wa mũingĩ kana maũndũ kana ũrĩa ekaga maũndũ make, nĩ arerutĩra, kana nĩ mũndũ wa gwĩka cii kahora. Wa gatatũ rĩ, na nĩ kĩndũ kĩaga mũno, nĩ integrity. Na Wanjikũ hau 2027 no nginya arore biũ, thuthuria gaceri ũyũ, nĩ ũndũ nĩ tũramũthura rĩ. Gaceri ũyũ, kwĩna handũ arĩa aiya mũgũnda wa mũndũ, kwĩna handũ arĩa oraga mũndũ, kwĩna handũ areka? Nĩ ũndũ ũngĩaga mũtongoria na integrity, no nĩ passionate na nĩ intelligence, nĩguo wonaga rĩu harĩa tũkinyĩte thaa ici, nĩ ũndũ no mũndũ mũgĩ nĩ aramenya ũrĩa angĩiya na kũrĩa kũngĩiywo mbeca, ningĩ ena passion na megutha ma kũiya mbeca kana gwĩka maũndũ marĩa matarĩ mega, nĩ ũndũ ndarĩ na integrity kana ndarĩ na kĩndũ tũngiuga a human value driven moral compass. Haya, rĩu rĩ, story ĩno yaku bado na Malala ndĩrehera, no ĩrekere kĩrehaga kanyamũ kareta aftertaste. Haya, andũ makoria atĩrĩrĩ, what do you think is the best criterion ya gũcagũra party candidates a DCP, nigetha rĩrĩ ĩkenie aspirants na ĩkenie Wanjikũ na kĩama gĩtigakorwo na thĩna wa fallout, tondũ andũ makaimwo tigiti nĩ makaigua ũru, na rĩu na vis-a-vis ũririkane andũ arĩa manakorwo me loyalist a party? Wa mbere njuge niĩ ndathire nominations cia UDA mwaka wa 2022. The best way, onokorwo ĩkĩrĩ na weakness yake, nĩ ballot, nĩ ũndũ ballot-inĩ noho Wanjikũ angĩigua atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndaikĩrie kura ng'ania, nĩ ndaiganĩra okorwo ndanacinda. No free and fair credible nominations itigakorwo no kuga, ikorwo nĩ kuga na gwĩka, na kĩama gĩothe kĩngĩaga kũhakikisha atĩ andũ nĩ matuĩka satisfied, candidates na Wanjikũ, hau niho wonaga kĩama gĩgĩatũkanĩra. Koguo niĩ ndĩngiuga ta mũmbunge mũthure, mũndũ ũthiĩte through nominations, mũndũ beneficiary wa nominations Gĩthĩnji, nĩ ũndũ nĩ tweragwo tũikare thĩ twarie. Nĩ nderĩtwo ũũ, "Gaceri, nĩ wamenya wĩ mũirĩtu mũnini, reku tũikare thĩ twarie, nĩ tũrĩgwethera wĩra thirikari yonekana." Ngiuga aca. Ngiuga niĩ kĩndũ mũngĩnjĩkĩra kĩa bata, ngĩra Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũreke nyingĩre kĩharo-inĩ, tũhũrane kĩharo-inĩ. Ndacinda rĩ, nĩ ngetĩkĩra na nĩ ngaiganĩra. Ndacinda rĩ, mũhe tigiti ngorwo ngĩ represent andũ ma Kirinyaga County. Noguo nĩguo gwathire na mbere. Koguo the best way for me ĩrĩa ndĩngiuga nĩ free and fair credible nominations. Nĩ woria ũhoro wa loyalist ma Gachagua, loyalist, na nĩ ũndũ ũkoragwo kuo ciaca-inĩ. Koguo nĩ ũndũ ngwĩciria ona ũbatiĩ kwarĩrĩrio. Nĩ nguga atĩrĩrĩ, niĩ gũtirĩ hĩndĩ ndĩrĩ ndakorwo na discussion ya direct nomination na His Excellency, nĩ ũndũ ona wĩra ũrĩa wothe ndutĩte, ndirutĩte na ndiarutire getha ngaheo direct Direct. nomination kana preference. Ona ndiamenyaga Gĩthĩnji tuka kana nĩ tũgakinya haha, nĩ twakĩheagwo wiki 2. Niĩ ngĩrwa kũrĩa mbunge, ngĩnegenerwo nĩ ambunge ndikarie. Nĩ wonire ngĩaria, ngĩgeria kwaria hĩndĩ ya impeachment, ngĩtara kura cia Rigathĩ wa Gachagua, ngĩthiĩ igoti-inĩ, nĩ ũndũ nĩ ndagĩthiũrũrũkaga gũkũ guothe ngĩthiĩ magoti-inĩ. Gũtirĩ hĩndũ ndeciria, ona ndieciragia harĩa mbere hekũhana atĩa. Nĩndamenyaga mbara ĩno no nginya ĩrwo, nĩ ũndũ no nginya tũrũgame na rũrĩrĩ, na no nginya tũrũgame na Wanjikũ wa Kirinyaga County. No nĩ gĩkoragwo na ta ũrĩa tuonaga Raila Odinga agĩka. Ndiũĩ kana Rigathĩ wa Gachagua as a party leader nĩ aga consider gwĩka ũguo. Nĩtuonaga Raila Odinga akĩhe foot soldiers ake direct party Nomination. tickets kana direct nomination, nĩ ũndũ onaguo nĩ ũkoragwo ũndũ wa kũgitĩra the leadership kana gũkorwo nĩ ũrakũria leadership. Uria ndari ngingira bunge tiguo ndi thaa ici. Mundu uria mweru angiuka akambiriria haria ndari ngiambiriria. Koguo ni twendaga nginya gukorwo na riri continuity in leadership, na hau niho wona gitaru kia Mount Kenya gigikorwo gigitigwo thutha hanini. Ni undu ambunge eru tweka turnover ya 80% meguka maingire othe ni eru matiramenya no korwo hihi ona bill ndingienda kwandika bill ri thiaga kwa director legal kana nyambagiriria atia. No riu haria nginyite ta mutongoria kwina maundu njui nditoi, koguo no korwo hihi Rigathi wa Gachagua ni akenda gwika uguo na no eyarĩrĩirie mwenyewe. Ni undu macio ni maundu kana ni discretion. Discretion ni kuga atiriri nowe angitua itua riu. Kwina guoya atiriri kuri andu hihi ringi makaima kundu maime ringi kuria mari magoka guteng'era go scavenge, gwitagwo go scavenge, gucaririria tigiti toria riu ringi mundu loyalist eherio. Kwina guoya ucio ndikanyue ni muriguite guoya ucio. Ni maundu makoragwo kuo siasa-ini na ngwĩciria ni maundu mekĩkĩte, koguo undu wĩkĩkĩte no wĩkĩke rĩngĩ. Na ngwĩciria ndĩronire Moses Kuria na it's a very delicate situation, akiuga atĩ andu aria magathurwo na kiama kia DCPS ni magathurwo no magakorwo State House. Ndiũĩ kana aragĩciragia kana no kwagĩtĩkĩtie president ni agacoka tamu ĩngĩ, akiuga atĩ ni magakorwo State House the following day. Na ngauga atĩrĩrĩ, nĩ tuonete nginya candidates amwe twarĩ nao ta kiama kia DCP, kana candidate wa Banisa agĩũka agĩkĩrongovia, tukimwanvel ta candidate agĩcoka akĩgũrwo nĩ State House. Na State House kana state machinery ti kindu gĩa guthakirwo. State machinery ti kindu, by the way, ungihurana nakio ta mundu winja ya thirikari. Koguo macio ni maundu delicate kiama giga consider ni no guke kuhandwo andu maheo nomination certificate mauge ni makarugama na kiama kia DCP, moke matariro mucara wa bunge, let's say from year 1 to year 5, uheo milioni 200, wiro weherere giti, tutigo turai na candidate. Koguo ni maundu very delicate ni undu ni njui state machinery can do anything. Are you afraid? Wina guoya? Ni njui kwina maundu maingi mekuhanika matari marahanika. No, I have hope. Tiguoya, I have hope. Ati maria meguka ni tukuhota ku weather the storm, ni tukuhota kwaraniria, ni tukuhota kurua angikorwo ni kurua kurabatarikana, na ni tukuhota gukorwo na njira iria yagiriire. Na ndina hope ni undu ni njui intention ya Rigathi wa Gachagua ni gukorwo na kiama, andu makona nima ni gia conduct nominations uria kwagiriire na mundu wothe ni feel included. Na ndauga ni discretion yake kumenya uria ageka na loyalist make, ni undu niwe party leader witu. Thank you. Tuma na mundu gwitwo na thank you na wacoka kuria ndia ugeithanie Kirinyaga. Kirinyaga. Kirinyaga yothe iwe. Mundu wa Kajiji ndanakwira niki ndanakorwo andika na mathaa maitu ni mathira, ni angianjira niki wamerire hau Kijiji. Gwitwo Kajiji ni ha? Ni hakorwo ari ha? Kajiji ni riri. Ni mwena wa Murinduko. Murinduko. Okay, reke turikirie hau ni undu wa mathaa na ndiri gwita ringi twarangie maundu megie uhoro wa utongoria wa atumia, because I also think ni turabatara more positions na ndira tuweka kwanja ki watho tondu watho ni waremire gukinyia 2/3 na 1/3 gender. Ndira tuweka ki watho for elective points. Ni kurarehirwo kiria, ni kurarehirwo riboti ya multisectoral committee, na kurendekithio gukorwo na top up nominations bunge. Koguo riu no approval ya president yetereirwo. Riu gwatuika top up ri ti murigo ningi tukuongerera Wanjikũ? Unfortunately nginya twarĩrĩrie, no nginya twarĩrĩrie ni undu wa rĩrĩ ni twagĩhĩtũkirie katiba ya 2010 ĩrauga gũkorwo na 2/3 requirement, koguo no nginya tũkorwo compliant. Koguo ni ka conversation kabatie kwarĩrĩrio. Ona kia mũico biũ kĩrĩkĩrie gĩtĩ gĩkĩ kĩa women rep kĩarĩ gĩthire 2027 rĩu anga nĩgĩgathira 2032. Kĩarĩ na sunset clause ni undu gĩekĩrĩtwo ta affirmative action na mecirĩtie mĩaka ĩyo rĩ yakorwo atumia nĩ mekũhota go cross over to single constituency seats, no tukionete tutire tũrakinyia to that gender principle requirement. Koguo rĩu nĩ taguo gĩtararĩrĩrio kana undu ucio ndurarĩrĩrio kuringana na sunset clause no yarĩ ho. Okay, ngatamba turikirie hau tuma na mundu gwitwo Honorable Jerry Maina. Jerry Maina ka no no mwite Karo Karo Karola. Kendige gukiria hau tondu ni no ni agituikire mwecimwa ni angĩria uhoro wa siasa, ndio ni hindi ekaga maundu mangi. Reke turikirie hau ni undu wa mathaa na tuma na mundu gwitwo Jerry wa Maina niwe mwecimwa wa county ya kundu gwitagwo Kirinyaga, tukwaragia maundu megie uhoro wa uteti undu umwe na maundu maria makiri kuo bururi-ini. Reke turikirie hau nigetha tabarira ya Kimuri cokere ni Njoroge wa Githinji ti ndiega na Ngai wa muoyo kurathime.